Thoni mwĩna gathemba mũnanĩtie njukũ. Kĩndũ gĩtagwo njukũ, icio ciĩtagwo njukũ. Mũnanĩtie njukũ mũciĩtaga ti. Gathemba araroka haha rũcinĩ ũguo gũthiũrũrũka nginya nĩ wamũcenjeirie gatĩ ahote kũruta njukũ wega. Wĩna mũhaĩ. Nĩ kwe gũcerete ũmũthĩ. Arathire mathiko, arathiĩte mathiko ma cousin yake kũrĩa Ikamba-inĩ. Nĩũĩ nĩ Mũikamba? Gathemba. Ĩĩ mami wao nĩ Mũikamba. Nĩ Mũkiukamba, Mkikuyu Mkamba. Ona nĩ ndĩ Mũkiukamba. Amenyire Gĩkũyũ na akĩmenya gũcukana na Gĩkũyũ. Tondũ kũmenya Gĩkũyũ ona ti kuo icio ta kũmenya gũcukana na Gĩkũyũ mwĩ nake. Koguo nĩ Ikamba rĩkoragwo rĩgĩtũhete gũkũ. Tũcukagwo nĩ Ikamba. Kũmenya kũmenya Gĩkũyũ ti kuo icio ta kũmenya gũcukana na Gĩkũyũ. Tondũ niĩ ona gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndingĩhikia mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma hikie mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ tũcukanage atĩa. Ta njĩra ũkĩte atĩ ũramũkora nyũmba. Nimeona yule mama wa pale ni sijui anafanya. Ũrĩrĩkia rĩ? Ũndũ Gĩkũyũ gĩcama. Ona ũcio. Mũrata guo rĩ. Mũnyanya guo rĩ. Ona ndĩrĩ ndeto nyingĩ. Mũnyanya guo rĩ. Ta njĩra ũkiuga atĩa na Gĩthweri. Mũnyanyako. Ah, no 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 wathi kwĩ nyanya. Ndĩrauma. Gĩkũyũ gĩcama gũcukana. True. Mũrata mũnyanya guo hau. Rĩu nĩ irĩkũ ciĩkuo maracukana irĩkũ? Aca nĩ mwambĩte mũkarakaria bũrũri mũno tondũ kwĩ hĩndĩ mũraitire cai. What do you mean? Mwetereirwo nĩ bũrũri mũgima. Okorwo nĩ njukũ mũtũheage njukũ nginya iria cikuo. Mwaigua mũtigũtũhe mũgaikara. Tiga gũka gũthũkia show. Bũrũri mũgima Ngai hĩndĩ twetereire Muthoni. Tondũ nginya thikũ ici tũreka ũndũ weekend. Ha reke tũkĩweterere Monday. Njukũ mũgacinania mũgathiĩ cai. Biũ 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 etereirwo nĩ thĩ ng'ima. Na ndonire Wanjiru wa post iga Ngai gathemba nake nĩ no atwĩke ũguo. Ĩno he ũndũ nginya ndeto nĩ mũciguire no he andũ eho makoragwo metereirio kũhinyia. Maheane. Kũhinyia gwĩtagwo kũhinyia. Na ũroiga nĩ Ikamba. Na nĩ Ikamba rĩratũcuka gũkũ. Bũrũri wothe Muthoni nĩ Mũikamba na gathemba makamenya Gĩkũyũ nginya makamenya gũcukana nakĩo. Bũrũri wothe ũrũgamĩte ka? Wetereire Ikamba rĩcuke Agĩkũyũ. Niĩ mũtikana njuke njukagwo nĩ aya ĩwe nawe bĩtũ. Ũyũ nĩ wa kũrĩa Nyeri. Hiyo mwili ni ya Mluya. Ayo. Oh, atakĩrĩ airĩtu aingĩ mũndũ Mũgĩkũyũ Ulisema mama anaitwa Wanjiru. Baba Tutajua. Ngai Wafula Chebukati nĩguo ũkati Afrika nona ũrĩa igana kiro nĩ igana na nona ndarĩ nginya gatami. Na ũraihu nĩ kĩ? Ngai na ũraihu nĩ haha thĩ ningĩ nĩ gũtuĩka Waluya gũtuĩka gũtirĩ baby girl Mluya. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ mũnini wĩ mũbaru wĩ mũbaruhia gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ mũnini. Ũkoragwo wĩ- Ũkorwo ũrĩ o kĩũndũ kĩnene kuma wĩ mũnini nona ũrĩa wona appetite atĩ Mluya gũtirĩ ndũngĩkorwo wĩ baby girl wĩ Mluya ona wĩ kana ũkoragwo ũrĩ o Mũnene. kĩndũ kĩnene. O tondũ ũramenya mũthene atĩa? No ũkorwo ndamenya mũthene Mũbaruya by the way ona serious no Stacy mwene ũcio waku by the way tamake ti wa Mũgĩkũyũ. Atũrĩga mũthee etagwo atĩa? Oh. Baba wao. Chebukati Wafula mwana wĩbue mwana wĩbue ndũigua ũkĩenda kũri mwana wĩbue mwana inyanya mwana ibigiji. Nĩũgũtũraga. O kĩruga gĩothe mũndũ nĩ endagwo akamenya Kaũndũ. kaũndũ karĩa gakenagia hiki acio. Nĩ ũthiaga ũgakorana na rĩrĩ andũ nĩ mambia kũhũrĩra. Maraigua wĩ gũkũ. Andĩia. Mwambe mũhorere ũguo nĩ ngũmũgeithia. O mũndũ akandĩka message mathikĩrĩirie rĩtwa rĩothe na ũrĩa wendaga gwĩtwo. Nĩwona o kabira yothe nĩ yendaga rĩrĩ karĩtwa keho kananagia hiki. Nĩ ũthiaga mũndũ agakwĩra mimi ni Mkamba. Ũgakĩmenya karĩa kauga rĩu ka Waluya gĩkoke mwana wĩ ah mwana inyanya mwana ibg kũu nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ mũthaka nĩ kĩndũ kĩega mũno. Rĩu ũkwĩra Stacy atĩa? Warora mĩri. Kũu nĩkuo kwao. Na ndũgethe baba wanyu kũndũ kũngĩ. Athiũrũrũke Nyĩrĩ. Nĩ ta mũndũ kuma Nyĩrĩ athiĩ kĩrĩa rĩ. We. Nyĩrĩ ũthiĩ Mbaruhia-inĩ. Na kaba mũndũ warĩ mũirũ uge nĩ rĩ Nyĩrĩ. Ngai. Hey, we. Chebukati. Ona kairĩtu kega mũno gatũkenagia mũno. Na ũrie mafansi andũ arũme arĩa mendete Stacy nĩ aingĩ mũno. Nĩ aingĩ. Nginya we andũ nĩ mũndũ nĩ endaga mũndũ nginya ũtonaga. Wendo thikũ ici gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa. Ĩguo nĩ wendaga nginya mũndũ ũtonaga. Ala. Ona niĩ he andũ nyendete nginya rũraya. Ĩ, Ĩ, na na ndũramona. Ũkaigua nginya nĩ No ũkoragwo nyendete we wendete ũgakĩracĩra hau ũguo no mwĩkĩre profile Ũyũ nĩ ũmwe. picture. Let's go, let's go. Oh. Nawe toki. Akareni nyamu. Kareni nyamu. Toto ameumbwa. Kwĩ andũ maciarĩtwo marĩ ega. Nginya nyamũ. Nyamũ he rwĩmbo Koguo arainire. gathee Ngai, gatiarĩte mũno. Na niĩ nĩmenya ũndũ ũcio ndĩrauga ti niĩ ndĩ wika. Ĩ, He rwĩmbo arainire ara- rũretwo atĩ rwa paka paka. Sticky sticky. Aca rũu ndũrĩ ũrarũmenya. Ngũtha arabu ngũthe. He he rwĩmbo rwainwo rũgekwo ũũ. Set it. Eh. Set it. Set Rũine it, hanini. set it. Pigo, pigo. Ngai ngai ngai. ngai. Menya ndĩ kĩenyenji angĩkorwo ndingĩmenya maũndũ ta mau. Set it, set it. Ma arakĩrũinie wega biũ biũ. Haya. Kainia gĩthũri tondũ ndigũgĩciĩta nyondo. Eh, eh, Gĩthũri. eh. Ndikakĩoneke ta ndĩ mwaganu. Athuri nao. Athuri nao gũkena. Na hĩndĩ ĩyo Ya nĩ- maraugaga mũndũ ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ Igua athecire ũrĩa- nja. igua nginya ũrĩa marauga Eh. andũ arĩa angĩ maraugaga. Eh. Hĩ, mũndũ ũrĩa witũ ndakwehĩngĩcĩte. Ah, he handũ ona nĩ waritire. Ai, ona niĩ hau no ndite. Nĩ kwa nini? Karitwo gakwĩga. Seti, seti. Ĩrekaga, seti. Ah, tiga. Aya. Eh. Mũkagũrũka. Andũ magakena mũno. Atĩ rĩu niĩ ngĩgũkenagia na kĩ? Hei, muthoni onawe ũrĩ o kĩndũ kĩega kaba tũgakiuga mũndũ akarĩka niĩ nyendaga kuga ngarĩkania na ũhoro ũcio andũ anjugage maingĩ rĩ niĩ no ndingĩmũthũra inyuothe ndeto icio ndarĩkia Koguo nĩ ũguo. tũra represent Gĩkũyũ. Ah, nĩ tawe ndũgĩkĩte wega biũ Nancy's we nĩ ngakua bũrũri ũyũ To Ngai amenyaga ndakahe mbia Na gĩkũnengera icio. Igũkũraga. Ndangĩne. Tondũ rĩu nĩ wambe ũnjoere mburoti Nginya ma- harĩa Gertrude Hospital. nginya mami anjigua tondũ andĩka message ona. Araiga atĩa? Eh, niko ndani kameme salimia mso ngai mami nĩ ũrona tarĩ ithako Haya, Ũcio hau eh, igũrũ. mam. Haya, na arandĩka na gĩthweri. nona nĩ mami mũgĩ Eh, Na nĩ araigua ũrĩa ũrakuba na hiki gũkũ. akinyĩte iti akĩhika menyete kũrĩa amenyeire gĩthweri mami itũ ndahĩtagia nginya gĩthweri nginya whatsapp Ahikire akinya hiti. ĩhĩ ndirakiuga guo tondũ ndiakĩũĩ ĩno mami itũ ndahĩtagia nginya gĩthũngũ Nĩ araigua andũ arĩa ũrenda kwanguka nao. nginya ndatiga ndeto icio Eh, ũguo arahoera Nĩ arakũhoera. ndakĩhoyagĩra maũndũ Arenda maingĩ. ũcenjie na rĩu nĩ ũcenjetie tondũ tũrakuona bypass mũno. nginya gũtiga Okay, njohi no dance. ahoyagĩra maũndũ ta mau Mm. Na nĩ ũtigĩte. no ta maka ndũkorwo ũnjĩtĩkĩtie Eh. ira ũhũrĩire maita maigana ta ona atanyuaga atĩa we ĩno ũyũ arahũragĩra na ndũkarĩnyue mũno mũno eh ngakĩrigwo ni ni tondũ ona nyua ona mami atakĩrĩ ona ndĩ mũrĩu Amba ũtige. nĩ kũrĩ kũnyua na kũnyua na Atĩ mũbango ndĩrakũhũragĩra atĩa? ah ũhũrĩire maita ta thate Ngakwĩra atĩa? mbote ndũkanyue mũno nĩũraririkana kĩrĩa kĩrigwo Nĩ waithaka wanjĩri wanjĩrire. atĩa Tũnyuaga mũtũngi mũgima. Ah, no Mena maũhũ- rwathi. nginya andũ Mena arĩa tũrarĩ nao rwathi. mararigagwo atĩrĩrĩ Eh, tũguo anyuaga atĩ no mwĩkaga wega boithe kũhũrĩra eh, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũhũrĩire njuga Thi- kĩ wakĩrumba arauga Andũ acio- andũ acio othe me hau makoria atĩ wakĩrumba akũhũrĩra kwanja ngenaga ũhũrĩire ta hũragĩra maingĩ ona ũtarĩ na ũndũ ũrauga eh, Ũreyũithagia atĩa? ĩno Mama, ata wĩna andũ handũ hena andũ mama, mama. Eh, ndikĩambaga kũra ihenya tau hĩndĩ ĩyo ndiendaga wĩigue ndĩ kĩrabu nyumĩte nja ma ndĩrathire haraihu aya no no nginya ũtige aya nĩkĩ wakĩrumba arauga atĩ wakĩrumba wakĩrumba agakũhũrĩra ũyũ nawe no ngĩrĩ ngumo mũndũ gũkinyia andũ mirioni ng'ima mamũbuatĩte tarĩ ũndũ mũhũthũ niĩ ona mũndũ ũngĩ ũngenagia biũ ngai na niĩ ndĩracoki niĩ ndirĩ ndahoera mũteti Eh. no nĩ ndĩrahoeire Moses Kuria Haiya. hĩndĩ ĩno ararĩ mũbute ta maka niĩ nĩ ndamũhoeire Eh, ndirĩ ndahoera mũteti tondũ nake no igua nĩ ahũragĩra mbere ya andũ eh. Tarĩu ndikwanja ndĩrorĩtie ngai ũrĩ mabiũ ndamenyana na mũteti ũroya namba yakwa ũcoke mwathani ũmũbutithi wĩra ũbutithi ũrĩa hũragĩra kwanja arahũra aya nĩkĩ Moses Kuria arauga haha tereke njoe Moses Kuria andũ acio ya itatukorwo nao iraratagwo makĩ itatunyua nao ahũrĩrwo nĩ Moses Kuria anjĩ ũrĩrĩ wa mũndũ ta ũcio eka atĩ acoke wĩigue nĩ abutwo Nĩ abutwo. Ah, niĩ ndaneuria ngai kĩũria Eh. mwathani wa gĩbuto ũyũ ũyũ rĩu tũramenyanire ũhũra Mbote Njogu nĩaingĩrĩire Mũthoni wa Kĩrumba mũno akĩmwĩra atĩ mena Gathemba mananĩtie njukũ magaciĩta atĩ cai, atĩ Gathemba arokaga wĩra rũcinĩ atĩ nginya nĩetheirwo gatĩ Gagũthiũrũrũkaga ahote kũruta Njukũ wega na mũhahi. Na Mbote Njogu nĩamaka mũno kũmenya atĩ Gathemba na Wakĩrumba nĩ aikamba, akĩũria githĩ acukagwo nĩ ikamba na Gĩkũyũ? Akiuga gĩtũmi kĩa age kũhikia mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ nĩ atĩ marĩcukanaga atĩa? Gĩkũyũ gĩ cama gũcukana. Bũrũri ũrũgamĩte wetereire ũcukwo nĩ ikamba na auga matikanamũcuke acukagwo nĩ Stacy wa Digital. Na era Stacy mwĩrĩ wake ti wa Gĩkũyũ nĩ wa Luhya na auga ithe etagwo Chebukati. Na auga crush wake akoragwo e Karen Nyamu. Rĩu akĩũrio nĩ Wakĩrumba he wona o wĩke atĩ Nyamu? Na rĩu kwĩ macambĩki marehete mawoni mao gũkũ comment section ta Eliza Kamau nĩaugĩte ũikamba ũrĩa wĩ hau I can relate this guy. Nake Mai Alphys nĩacangĩire akauga yap Stacy ni top notch damn. Nake Richie nĩaugĩte hawa wakishikana hivi huwa mbaya sana. Nake Milka nĩaugĩte Mbote anapenda bad girls. Bila baby T huwezi nipata nikisikiza kameme. She's a vibe.